Lakini hata kama watu wanaongea mambo mingi ya Betty Bayo. Ai! Betty Bayo alikuwa ameanguka mikononi mbaya. Of all the people, Kanyari. Yaani Betty alikuwa ameenda kwa Kanyari. Ai! Kanyari. Betty Bayo alikuwa ameanguka mikononi mwa Kanyari na viriteni yake. Hey! Betty Bayo. Kanyari of all the people. Kweli kuna watu huangukia. Kweli. Lakini ni sawa tu. Rest in peace Betty. Ni thayo. Tarekenya bede mwiri undu umwe gathacito. And I will be very brief. Jalie kigeno kidogo. Tarekenya bede mwiri undu umwe gathacito. Ndimwire atiriri. Wewe kihiko-ini. Na ringi ni waumire kihiko-ini kiu kana no ume. Angikorwo ni woima kihiko-ini kiu no watiga ciana kuri muthuri ucio mwinake kana ucio wa kuhikirie na watiga ciana uri wa muthuri ucio. Nduri hindi ungira ciana utigira muthuri ucio mwageire nake ugacoka ugathii kuhikio ni ungi ni ugukua ni ukwiyuraga. Gutire mutumia wa arumeri na gutire hindi ciana igikorwo ci ciakwa mutumia ti wakwa. Gutire hindi muthuri ucio ngira ciana aikaraga na ciana na we uhikite kungi ni kunyarara uramunyarara uranyarara nginya ciana na ni ukwiyuraga na urage nginya ciana utwe ciana ciugu. Wauma na ciana no twe ati ndugacoka kundu kou. Akikorwo ahikio ni muthuri ungi thie na ciana akwende na ciana icio no tikuga ati muthuri no ciana ateithagia ni ona ndahikire kungi. Ucio ni urimu ni kwaga gutaukwo ni kwaga kwimenya. Gutire mutumia wa arumeri na mutumia ndangituika wakue ciana cingituika ciakue muthuri na mutumia ti waku ahikite kungi mutwarira ciana na agikorwo ni uguo umucokie kana ukimutue nyagacu. Horo ndirawaria ni undu wa kaundu ndiraiguire handu ndaigua ati ng'ania ni ahikite agakanyari no uraikara na ciana Betty Bayo nake ni arae na muthuri ungi. What is that? Ati Kanyari ni wewe na ciana no uraikara na ciana na Betty Bayo nake ri arari mutumia wa muthuri ungi. What is that? Andu aitu ni twimenya ni twitauke ugi wi mbere ya hinya. Ugi wi mbere ya hinya. Lakini tuwe nage wagiriru hingo ciothe na ni thayo.